Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wasege, na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima.
mũgambo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, wĩtĩkio ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Tũtirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ witũ Mwathani, no nĩ twahoya wĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya, nĩgetha na maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩhota tũmahote, maũndũ marĩa tũrona ta tũtangĩtoria tũmatorie, maũndũ marĩa tũrona tarĩ mo magĩrĩire matweherere meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Enoko rĩ ambatirie muoyo na nĩ wa rũciaro rwa mũgwanja wa Adamu, na tondũ Ngai wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twĩtĩkagia nĩ ambatire muoyo.
nitwitikagia ati athuri aria tene ni magire ngumo njega ni tondu wa gwitikia kwao. Ithuĩ ngumo itu no yage kugacira na no yage kwagirira tondu tuciarirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ na tugaciarirwo ũgĩ-inĩ wa mundu. Riu twakorire ũgĩ wa mundu tukiona tari guo ũngai. Mwathani nĩ gukenio niwe ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Twakũrĩire ũmenyo-inĩ wa mundu tukiona ta wĩ Bibilia-inĩ na tukiona ta wĩ kiugo-inĩ gĩaku no ndũrĩ ho kiugo-inĩ gĩaku. Twakũrĩire ũgĩ-inĩ wa mundu tukiiganĩra meciria na ngoro na mĩĩrĩ. Rĩu ona twĩkaga mahĩtia tũĩ nĩ wega tũreka. Tũrekere Ngai. Na ithuĩ tondu nĩ twaigua mũgambo waku, nĩ tondu wa gwĩtĩkia Mwathani, tũmenyithie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũmenyithie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia akararie. Nyũmba ya ũthamaki andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ũguo noguo ĩkoragwo na andũ aingĩ a kũmĩkararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondu wa arĩa mamĩũĩ na nĩ tondu wa arĩa mamĩkararagia. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondu igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Abili nĩ rĩetĩkĩrĩkire, na igongona rĩake rĩgĩtangatha arĩ mũthingu na arĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku, na ona akua kiugo gĩatwĩra no aragia ona ũmũthĩ. Ũyũ nĩ wĩtĩkio. Handa mbeũ ya wĩtĩkio thĩinĩ witũ, handa mbeũ ya ũtugi thĩinĩ witũ, nigetha maũndũ marĩa tũkũigua Mwathani makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Maũndũ marĩa tũkwaria makorwo nĩwe ũrekereirie. Marĩa tũkũigua Mwathani kuma kiugo-inĩ gĩaku, tũhe roho wa ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũhe ũtaũku. Na tondu nĩ ũrĩ tha, ũguo nĩguo kũrĩ. Na tondu nĩ ũrĩ hinya, ũguo nĩguo gũtariĩ. Ĩĩ yakwa reke ĩtuĩke ĩĩ, na ca yakwa reke ĩtuĩke ca. Yakorwo ĩno nĩ hekarũ yaku, reke ĩtige kũgemererio na ũgemu wa gũthira. Reke ĩtige kũgemererio na ũgemu wa kwĩgitĩra. Reke ndige kũraga matumbĩ marĩa we ũmbĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kendige kũmathatĩria mwĩrĩ, kendige kũmathatĩria nda, tondu nĩ ũmbi waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũtugi waku reke ũtuge meciria makwa, reke ũtuge ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndaria kĩrathimo kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ wĩhokeku mũingĩ, wĩonanie Ngai. Tondu nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũrenda mĩĩrĩ ĩno ĩtuĩke hekarũ yaku, Jehova wĩonanie mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ tũhandĩtwo mbegũ cia gũthira, nĩ tũhandĩtwo mĩigua ya ũgitĩri, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ magigi mĩĩrĩ ĩno, ũguo hekarũ ĩkaga thĩinĩ witũ. Na tondu nĩ ũrĩ tha, na nĩ tũrenda gũtaũkwo nĩ Mũyunani na Mũyahudi, na nĩ tũrenda gũtaũkwo wega nĩ ũhoro wa thunagogi ya Saitani, Jehova, kwaya gũkorwo mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo thunagogi ya Saitani, tondu wa indo iria ihagĩkĩtwo Ngai, mũthamaki itakũgocithagia na itagũtĩithagia. Reke tũtige kuorota andũ arĩa marĩ nja itũ, twambe twĩyorote ithuĩ, ũtũthambie na ũtũtherie, nigetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Ndaria ũtugi waku Ngai, ndaria wega waku na wĩhokeku waku. Ndetia hinya na ũũgĩ na ũmenyo, na ndahoya ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũgitĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũmenyo ũthiĩ na mbere na kuongerereka. Wagitĩra na wahe ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩngũkena, naguo kanitha waku wa mahinda maya nĩ ũkũrũgama, nakĩo kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we wathanaga gũkũ thĩ guothe na ũgathana matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana, ũnjĩrire matiretĩkia na matirataũkwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondu thutha wa kũigua ũhoro wa gwĩtĩkia na twĩtĩkie nĩ tũkwĩgĩra ngumo njega,
na nĩ tũkoigaga nĩ ithuĩ twaiguire mũgambo waku tũgĩtĩkia mũgambo waku ũrĩa ugĩte tũgĩthera mĩĩrĩ ĩno na ĩkĩmĩamũra ĩgĩtuĩka hekarũ yaku. Ũguo mĩĩrĩ nĩ yagaga gũtuĩka hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa family planning. Mĩĩrĩ nĩ yagaga gũtuĩka hekarũ ya Ngai nĩ tondũ wa kũhinga ũciari. Mũthamaki tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũnene wa nene, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩonanie we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũgũtungata mũno, twĩrirĩirie gũkũnenehia mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndanyiha mũno Mwathani, ngĩtia ũgitĩri, security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Mĩario yothe ngĩario mĩũru igũrũ rĩakwa nĩ ndamĩharagania rĩera-inĩ. Mbica ĩngĩiywo yakwa ĩrangĩrĩrio thĩ kana yorotwo, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, magongona mothe image yakwa ĩngĩrutĩrwo kwa ndaimono, kana nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ ithe witũ na tio, ndacokia maũndũ macio na kũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa roho wa kĩũnũhu, Jehova niĩ ndingĩũnũhĩka na ndikũnũha kanitha waku. Reke ndĩmahe ũhoro ũrĩa wĩ waku Ngai, nĩgetha ona niĩ ũkahe muoyo. Nĩ thengio nĩ kũndua mũrĩithi na ũkahe kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo. Kĩgĩna gĩkĩ ũhete kĩega kĩa ũmenyo nĩ gĩaku Ngai wĩgocithie nakĩo, nĩ gĩaku Ngai wĩonanie. Nĩ ngũgũtĩithia thĩ ĩno yothe Mwathani, nĩ ngũgũtĩithia ta ũrĩa Joshua agiririe rĩtwa rĩaku rĩconorwo. Rĩtwa rĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtigũconorerwo maitho-inĩ makwa. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ ngũgũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga nawe ũharũrũkagia araika mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa presence yaku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũtorania waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ, ndakwĩra we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtoranagia mbara. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, nĩ ndakwĩinamĩrĩra hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha Mwathani, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mawĩra-inĩ, arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte na mabũrũri matiganĩte, othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. We wĩhokekaga maitho-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke maitho-inĩ maitũ. We wĩhokekaga moko-inĩ ma andũ aku, wĩhokeke moko-inĩ maya maitũ. We wĩhokekaga mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aku, wĩhokeke mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, tondũ nĩ tũiguĩte Mwathani, tũtigũgũkararia na tũtikuna watho waku, na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harĩa ũikarĩte nĩho hetwo ũikaro, no hetwo ũikaro harĩa hagĩrĩire. Guoko kũrĩa ũikarĩte nĩ guoko guotorania, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. Guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ guotorania, guoko-inĩ gwa kũhonokania, na no ndũragũtaũkirwo ũndũ ũngĩ. Nĩ guoko kũriĩraga, nĩ guoko kũmenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno, nĩ tũrenda gũgwĩtĩkia mũno, nĩ tũrenda gũkũmenya mũno, nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku mũno. We nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, kĩmakinyĩrĩre hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao, arĩa marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao. Jehova wĩrathimĩre andũ aya, rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha ũyũ wa kanana, nĩ witũ twarĩrie mĩĩrĩ ĩno itũ kĩũmbe,
nigetha kameni karia kari ho gathengio ni thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũrĩa kũronirwo nĩ Amosi. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara gũkũ, nĩ tũrĩ na ruo na thakame ĩno ĩraitĩkire, nĩ tũrĩ na ruo na igongona rĩrĩ rĩratũrutĩkire. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndeiga harĩwe ngĩmenya we nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki, we ũratoranirie igũrũ na gũkũ thĩ, tondũ nowe ũronekire tu mũndũrũme ũngĩhota kũmethũra tũtembe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũinamagĩrĩrwo kũu matu-inĩ nĩ ciũmbe iria inya na athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kũrathimwo we nĩwe mũrũ wa Daudi, we wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa arwaru, reke mahone. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohetwo, reke mohorwo. Arĩa marĩ na maruo Mwathani na arĩa twatinda tũkĩhoya nao me guoko-inĩ gwaku. Honia ciana ici Mwathani, honia atumia aya, honia airĩtu aya, anake na athuri, ona atumia mahonie Mwathani. Nganjĩte roho wa gĩkuũ kũrĩ ciana citũ, ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ atumia aitũ, ngakanja roho wa gĩkuũ kũrĩ athuri aitũ. We wĩ Ngai, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ. We nĩwe twendete Jesũ Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, ongerera wĩtĩkio thĩinĩ witũ. Ũrĩa tũkũigua reke twĩtĩkie, ũrĩa tũkuona reke twĩtĩkie, ũrĩa tũgũthoma kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, nigetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku na tũkĩmenye, na tũhote gũikara wega kiugo-inĩ gĩaku. Tweiga harĩwe nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete mũrĩithi mwega. Tweiga harĩwe nĩ tondũ wa ũhonio ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ. Tweiga harĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũhete. Twethagwo ũtukũ na mũthenya, twendaga kũng'aũranio ũtukũ na mũthenya, no nĩ thengio Ngai tondũ wanatũriĩra. Twanahũrwo na mĩrimũ ĩkaga gũtũtoria, twanahũrwo na mathĩna makaga gũtũkinyĩrĩra, twanahũrwo na ikuũ igacoka kũrĩ arĩa matũhũraga nacio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wanatũgitĩra. Wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nguo citũ ciana twarwo-go-inĩ na ũragũri-inĩ, twanaga kũnyitĩkana na tũkaga kũrogeka. Mbica citũ ciana twarwo mahoya-inĩ matiganĩte, twanaga kũnyitĩkana we Ngai wa igũrũ. Twanageria gũthũkio na irio iria tũrĩaga, no we wĩ Ngai wanatũgitĩra. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakũinamĩrĩra. We mũrĩithi mwega ũrĩithagia ngoro na meciria, we ũrĩithagia mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũrĩithi mwega. Ũhora athuri aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono, ũhora atumia aya cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono, ũhora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge cioho-inĩ iria mohetwo nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ mohetwo nĩ mĩrimũ, angĩ makohwo nĩ mathĩna matiganĩte, angĩ makohwo nĩ mathirĩ, angĩ makohwo nĩ maruo, Jehova mohore nĩ tondũ nĩ andũ aku. Hwaĩ-inĩ mwega ndaria kuohorwo, nĩ kũrĩ marota iroto njũru matigithũkanie na iroto cia ndaimono cia kuma kusimu. Nĩ kũrĩ maiyagwo mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao ũtukũ ĩkombũkio rĩera-inĩ. Ndaregana na iroto cia kuma kusimu, ndaregana na iroto cia ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeiga harĩwe Ngai, hũthagĩra mahinda ma marigĩrĩrio ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Eheria roho wa mũng'eng'ano thĩinĩ wakwa, eheria roho wa macindano thĩinĩ wakwa. He ũkirĩrĩria mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ũhe gweterera kuma kũrĩ we. Ndaneterera kuma kũrĩ andũ makaga gũkinya, no ndeterera kuma kũrĩ we. We nĩ ũkinyaga na nĩ ũkinyagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twanaga gũkinyio kũrĩ andũ, twanaga gũkinyanĩra wega tũrĩ andũ, andũ managa gũkinyia, twanaga gũkinyio nĩ andũ. No we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũtigagĩrĩra rũũru nĩ rwagacĩra, no ũgatigĩra ciothe nĩ cioimĩra. Nĩkĩo ndakũinamĩrĩra na ndagwĩta Ngai wakwa,
we mutheru na we mutugi we muiguatha na ni wega-ine no tugi-ini wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wasege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri 10 Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri 10 kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tugakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangari na niĩ Councillor Jane Wasege na nĩgetha twarĩrĩrie tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora aruto aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV murata wa Ngai.
waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itura ria Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa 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 umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ tathonia kuna arataku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Sodomu na Gomora athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akamenyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngetwo Archbishop John Gĩthiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnguĩra mũtharaba-inĩ. Ngakenio nĩ Jesũ Kristo tondũ akuire nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thakame yake ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ ũmenyereirwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa mũthenya witũ wa kerĩ, na tũkũingĩra na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12. Nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgũthoma na ũrĩa tũgũthiĩ. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ mbara ciothe nĩwe ũrũaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũhotani nĩwe wĩnaguo. Werire Jehoshafatu mbara ti yake, mbara nĩ yaku. Wekĩre kũmũhumba nĩ ũhotani nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũrĩ ũtungata-inĩ na tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa premature death iria ciĩkĩkĩte na iria ironeka, na ikuũ ititithĩirie mũrĩithi mwega. Mĩtino nĩ mĩingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, maruo nĩ maingĩ, no Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũhũmĩte nĩ kũigua, nĩ tũhũmĩte nĩ kuona, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndahoya tũtongorie ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Jehova. No tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na ti ũrĩa twagĩrĩire atĩ nĩkĩo twĩhokeire kĩgongona, ti ũrĩa tũrĩ atheru na ti ũrĩa tũrĩ athingu, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndakũhoya mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane na ithuĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mũnene mũno nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatindo wega ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtungatĩre o harĩa mũndũ arĩ,
na o mundu aiganwo ni wega no tugi wa Ngai na thayu na gikeno kia Ngai witu kiroge iguru ritu. Nini ndatinda wega menyereirwo ni Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, na ni ndatinda wega ndeithĩtio ni Ngai uria utacenjagia na uria utagarurukaga. Wĩra ũyũ hetwo ni Mwathani, na tondu ndagĩrĩte kanitha na ndanjiĩrĩte no ngũthiĩ na mbere na kũũruta. We waku ndiũĩ ũhetwo nũ. Wĩra wa kũheo nĩ mũndũ nĩ ũrĩ kĩgio, no wĩra wa kũheo nĩ Ngai nĩ aũrũagĩrĩra na akahotana. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 na tũgũthoma o raini nyinyi mũno nigetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ĩno nĩyo thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O mũthenya twĩkoragwo na ũndũ ũrĩa tũrathoma tũrĩ mahoya-inĩ ma kũregana na premature death, na maũndũ mangĩ ngwĩraga no ũtarĩirio nĩ mũndũ nĩgetha ũnyite. Na kũregana na mĩtino ya barabara, kũregana na ikuũ ciothe cia rĩera-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũgũkĩra. Kũregana na mĩtino ya maĩ-inĩ, kũregana na ikuũ cia mwaki, na kũregana na ũru wothe ũrĩa ũthugundĩirwo kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ikuũ nĩ nyingĩ na no igũthiĩ na mbere na kuongerereka. Arĩa moĩkaine na arĩa matoĩkaine, no mwene wĩra ena ruo na kiugo gĩake, mwene ũhoti ena ruo na arĩa athingu na arĩa atheru. Na ndeninanĩria mũndũ ũrĩa mũthingu na mũndũ ũrĩa mwaganu, tondũ nĩ Ngai wĩ kĩhoto na wĩ njĩra ciake. Bwana asifiwe sana. Nĩngenire nĩ tondũ wa kwaria na ndungata ĩmwe ya Ngai rũcinĩ, na njĩra we aragĩire na revelation, ona niĩ ngĩire nayo ngwĩragwo ũndũ ndĩ naguo na ũndũ itoima naguo ndiuma naguo. Mũrigo wa premature death andarĩria wega mũno na ndona nĩ ahũthĩka nĩ Ngai na njĩra nene, na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Nĩ njũĩ ũrĩa mĩtambo-inĩ, na nĩ wega kwaga kũhithũria hitho ciothe. Anjĩra nĩ tũbatiĩ nginya ona nĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa premature death ya kĩroho. Ũndũ ũcio ndikũwĩcirĩtie na ndikũwonete, ona nduma hakuhĩ naniĩ. Nĩ kwario waririo nĩ mũndũ Ngai endete na mũndũ Ngai athurĩte. Nũndũ ũcio ndatigwo ndeciria ndona haya, ona tũgĩkuaga na tũkĩhoyaga nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa kĩmwĩ, physical death, nĩ kũrĩ na spiritual death. Ngakena nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa we ũhetwo nĩ Ngai. Ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Na nĩkĩo rĩngĩ maũndũ maingĩ ma marĩa twaria na andũ na hau nĩ ngũrehagĩra haha tũgacĩa, ngakwĩra ũrĩa andũ mareciria na ũrĩa andũ maroiga, tondũ ndamwĩrire mũrĩ athure, mũrĩ amũre na mũriete. Ũhoro ũcio nĩ ũhatĩrĩirie ngoro yakwa mũno na njĩra nditũ mũno, na ndona ti therũ Saitani nake ehĩtĩte na akerirĩria mũno kũraga andũ kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩ na ũmenyo ũcio harĩa umĩte kũgerera roho-inĩ wa Ngai,
ngauhitha na ngaunengera na moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndongererwo meciria mangĩ na ndongererwo mũrigo ũngĩ waritũha mũno, ngwĩciragia nĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ mũrigo ũngĩ nyongereirwo waritaritũha ariũ na ithe witũ, atĩ ona tũgĩthikaga ciana citũ na tũkĩhoyaga ciana citũ itigakue, ririkana nĩ kũrĩ andũ angĩ makuĩte kĩroho na marĩ o kanitha-inĩ na marĩ o bũrũri-inĩ.